Mbura ĩno ĩrĩa yaurire thikũ igĩrĩ hĩtũku yaumagarĩtio nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rwatheririe nyũmba makĩria ma 20, kunanga mĩtĩ, kũraga mahiũ na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ. Akĩaria thutha wa gũkinyia ũteithio wa irio, mĩrĩngĩti o ũndũ ũmwe na mĩkondoro, mũnini wa President Rigathi wa Gachagua augĩte no magũthiĩ na mbere na kũmakinyĩria ũteithio wa irio na indo ingĩ cia kĩmũthingi. Na rũhuho rũroka rũragera gũkũ opposite rũrambura nyũmba handũ na haha ũguo tũronaga mabati magerete igũrũ. Nĩ witũ tũke tũteithĩrĩrie family icio 15. Nĩtiguo nĩndoka na mabati ma kũigana ma gwaka nyũmba ciao. Ndamokĩra na mattress matigakome nja. Twoka na mĩrĩngĩti matikaigwe na heho. Twoka na indo cia kũruga na twamarehera irio mũcere na mboco na kĩrĩa kĩngĩ. Mwena-inĩ wake Gavana Kĩarie Badilisha augĩte family ici nĩ irabatara ũteithio wa naihenya amu matigĩtwo matarĩ na wĩikaro. Na witũ Moses Kĩarie Badilisha nĩ ageretie mũno nĩ ũndũ nĩ ararespond na rua na acoka gũka na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana nao nĩgetha tuonera tũngĩteithia aikari aya a Nyakĩo nĩ ũndũ nĩ mahutĩtio nĩ kĩeha kĩnene tondũ ona mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ matirĩ mamĩona. No mamũkĩrĩte ũteithio wa irio ũndũ ũmwe na nguo kugerera wabici ya mũmbunge mũtumia wa kaunti. Aikari aya nĩ matarĩirie hathara ĩrĩa mbura ĩno ĩcũngĩrĩirie ta kũmomora nyũmba ciao. Mbura ĩrĩa ĩrairie mũthenya wa ira nĩ ĩrarehire hathara nene na nĩ mbura ĩrokire kahinda kanini mũno ĩratharia nyũmba na ciugũ cia ng'ombe ciothe, hathara na gũthũkangia indo nyingĩ. Ũrĩa tũrakĩgerirwo gũkũ rũhuho rũrarĩ rũnene mũno rũtarĩ tuona kuma rĩrĩa twaciarirwo. Nĩ makenereire ũteithio ũyũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kwamũkĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.